Mũthikĩrĩria o rĩngĩ ĩtĩkĩra ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa thukuru ya Thabatũ, harĩa tũgĩcemanagia o kiumia o kiumia gũthoma na kwaria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Ĩno nĩ ĩmwe ya mathomo ma andũ agima na kĩongo kĩa mĩeri ĩno ya mbere ĩtatũ ya mwaka ũyũ wa 2025 nĩ wendo na kĩhoto kĩa Ngai. Wendo na kĩhoto kĩa Ngai. Ĩno lesson yandĩkĩtwo nĩ John C. Peckham na ĩrathomwo mweri wa Mũgaa nĩguo January, mweri wa February nĩguo Mũratho na mweri wa Kĩhu nĩguo Machi. Mũgambo ũrĩa ũkũigua thĩinĩ wa lesson ĩno nĩ wa Esther Wanjikũ na mũtabarĩri nĩ Mũratha wa Mũgane. Mũthikĩrĩria, lesson ĩrĩa tũrathoma mweri wa January, wa February na wa Machi mwaka wa 2025, kĩongo kĩayo nĩ wendo na kĩhoto kĩa Ngai. Wendo na kĩhoto kĩa Ngai. Ĩno nĩ lesson ya 9 na kĩongo kĩa lesson ya 9 nĩ mbara ya matu-inĩ. Mbara ya matu-inĩ. Ĩyo nĩyo lesson ya tũrathoma tarĩki 22 nginya 28 February mwaka wa 2025. Nĩtũcokie ngatho tũingĩre lesson-inĩ ĩno. Wa mũthingu nĩ ngatho nĩ gũtũkinyĩria kahinda-inĩ gaka tũrĩ. Tũteithie tũkĩruta lesson ĩno, tũigue uge waku, tũwathĩkĩre na tũtuge andũ arĩa angĩ naguo. Twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ mwathani witũ. Amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩno nĩ lesson ya 9 mũthenya wa Thabatũ, mweri wa 2 kana February tarĩki 22 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ mbara ya matu-inĩ. Mbara ya matu-inĩ. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici: Mathayo 13 kuma mũhari wa 24 nginya wa 27, Kĩambĩrĩria 1 mũhari wa 31, Ezekieli 28 kuma mũhari wa 12 nginya wa 19, Isaia 14 kuma mũhari wa 12 nginya wa 15, Mathayo 4 kuma mũhari wa 1 nginya wa 11, na Johana 8 kuma mũhari wa 44 nginya wa 45. Nĩtũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩcigo gĩa kũnyitana mũtwe tũgũthoma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 3 mũhari wa 15. Ugaga atĩrĩrĩ: nĩngũtũma we na mũtumia mũmenane, mbeũ yake na yaku igũtũũra irĩ thũ, nĩarĩkũmemendaga mũtwe nawe ũkamũrũma ndiira. Mũthikĩrĩria, ũndũ ũrĩa wĩ gatagatĩ wa ũrutani wa ndini nĩ mbara nene gatagatĩ ga Kristo na Saitani. Onakorwo ũhoro wa mbara ya matu-inĩ gatagatĩ wa Ngai na araika arĩa mehirie na makĩremera Ngai nĩ mbica yonekaga mũno maandĩko-inĩ matheru, ta thĩinĩ wa Mathayo 13 kuma mũhari wa 24 nginya wa 30, na Mathayo 13 kuma mũhari wa 37 nginya wa 39, na Kũguũrĩrio 12 kuma mũhari wa 7 nginya wa 10. Na ningĩ nĩ ũrĩ ngumo mũno thĩinĩ wa kĩrĩra kĩa ũkristiano. Akristiano aingĩ nĩ maũregete kana makaũteanĩria. Ĩndĩ kũringana na muonere wa Bibilia, ũhoro wa mbara ya matu-inĩ ĩrĩa Saitani na araika ake mareganaga na ũthamaki wa Ngai ti ũndũ tũngĩteanĩria tũtekũrĩrwo nĩ maũndũ maingĩ marĩa megiĩ ng'ano cia Bibilia. Mabuku ma ũhoro mwega wa Jesũ moika maiyũire ũhoro wĩgiĩ Saitani na ndaimono ciake iria ciaremeire Ngai. Ũndũ wa mbere kiumia gĩkĩ tũkwarĩrĩria ũrĩa ciũria ici igĩrĩ ingĩcokio kũringana na icunjĩ imwe cia bata cia Bibilia. Kĩũria kĩa mbere nĩ ha maandĩko marutanaga atĩ nĩ kũrĩ mbara ya matu-inĩ gatagatĩ wa Ngai na Saitani. Kĩũria gĩa kerĩ nĩ, kũringana na maandĩko-rĩ, mbara ĩno ĩhana atĩa? Ĩno nĩ lesson ya 9 mũthenya wa Jumapili, mweri wa 2 kana February tarĩki 23 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumapili ĩno nĩ thũ nĩyo ĩkĩte ũũ. Thũ nĩyo ĩkĩte ũũ. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Mathayo 13 kuma mũhari wa 24 nginya wa 27,
Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Ngerekano ĩno ĩtũteithagia atĩa gũtaũkwo ũũru ũrĩa wĩ thĩ ĩno itũ? Nĩ tũthome Mathayo 13 kuma mũhari wa 24 nginya wa 27. Yugaga atĩrĩrĩ: Ningĩ Jesũ akĩmahe ngerekano ĩngĩ akĩmeera atĩrĩ, ũthamaki wa igũrũ ũhaana ta mũndũ ũrĩa wahandire mbeũ njega mũgũnda wake. No rĩrĩa andũ othe makomete-rĩ, thũ yake ĩgĩũka, ĩkĩhura itindiĩ thĩinĩ wa ngano na ĩgĩĩthiĩra. Hĩndĩ ĩrĩa ngano yamerire na ĩgĩciara-rĩ, hĩndĩ ĩyo itindiĩ o narĩo rĩkĩonekana. Ndungata cia mwene mũgũnda igĩũka kũrĩ we ikĩmwĩra atĩrĩ, Mwathi witũ, githĩ ndwahandire mbeũ njega mũgũnda waku? Kaĩ itindiĩ rĩkiumĩte kũ? Mũthikĩrĩria, Jesũ nĩ aheanaga ngerekano ya mwene mũgũnda ũrĩa wahandire mbegũ njega tu mũgũnda-inĩ wake. No itindiĩ igĩkũra ngano-inĩ icio. Nacio ndungata ciake ciona ũguo ikĩmũũria atĩrĩ, Mwathi witũ, githĩ ndwahandire mbeũ njega mũgũnda waku? Kaĩ itindiĩ rĩkiumĩte kũ? Ũndũ ũyũ nĩ ũhaanaine na kĩũria kĩrĩa kĩũragio kaingĩ ũmũthĩ kĩgiĩ thĩinĩ wa ũũru. Angĩkorwo Ngai ombire thĩ yothe ĩrĩ njega-rĩ, nĩkĩ ĩkoragwo na ũũru? Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Mathayo 13 kuma mũhari wa 28 nginya wa 30 kũringana na ũtarĩria wa Kristo thĩinĩ wa Mathayo 13 kuma mũhari wa 37 nginya wa 40. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Maandĩko maya onamo marutanaga atĩa wĩgiĩ mũhianĩre wa mbara ya matu-inĩ? Nĩ tũthome ibuku rĩa Mathayo 13 kuma mũhari wa 28 nginya wa 30. Riugaga atĩrĩrĩ, agĩcokia atĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩ ũthũ naniĩ wekire ũguo. Ndungata icio ikĩmũũria atĩrĩ, nĩ ũkwenda tũthiĩ tũkarĩmunye? Nake agĩcokia atĩrĩ, aca, tondũ mũkĩmunya itindiĩ rĩu mwahota kũrĩmunyanĩria na ngano. Rekei ikũranĩre nginya hĩndĩ ya magetha. Hĩndĩ ĩyo-rĩ, nĩngeera agethi atĩrĩ, ambai mũmunye itindiĩ na mũrĩohe itĩĩa nĩguo rĩcinwo. Mũcooke mũcokanĩrĩrie ngano mũmĩige ikũmbĩ rĩakwa. Narĩo ibuku rĩa Mathayo 13 kuma mũhari wa 37 nginya wa 40 riugaga atĩrĩrĩ, nake akĩmacokeria atĩrĩ, ũrĩa wahandire mbeũ njega nĩ mũũrũ wa mũndũ. Mũgũnda nĩ thĩ, nayo mbeũ njega nĩcio ciana cia ũthamaki. Itindiĩ nĩ ciana cia ũrĩa mũũru, nayo thũ ĩrĩa ĩrĩhandaga nĩ ũrĩa mũũru. Magetha nĩ ithirĩro rĩa mahinda maya, na agethi nĩ araika. Nĩ ũndũ ũcio o ta ũrĩa itindiĩ rĩmunyagwo rĩgacinwo na mwaki-rĩ, ũguo noguo gũkahana hĩndĩ ya ithirĩro rĩa mahinda maya. Mwathi wao agĩcokia atĩrĩ, thũ nĩyo yekire ũguo. Twathoma ũguo thĩinĩ wa Mathayo 13 mũhari wa 28. Jesũ acokaga akauga ũrĩa ũhandaga mbegũ njega nĩ mũũrũ wa mũndũ ũrĩa nĩ Jesũ we mwene thĩinĩ wa Mathayo 13 mũhari wa 37, na agatarĩria atĩ mũgũnda nĩ thĩ thĩinĩ wa mũhari wa 38, na thũ ĩrĩa yahandire itindiĩ nĩ ũrĩa mũũru thĩinĩ wa mũhari wa 39, na akonania wega mbara gatagatĩ ga Kristo na Saitani. Nĩkĩ kũrĩ ũũru gũkũ thĩ? Ũũru nĩ maumĩrĩra ma thũ kana Saitani ũrĩa ũreganaga na Mwathi. Thũ nĩyo yekire ũguo. Ĩndĩ icokia rĩrĩ nĩ rĩrehaga kĩũria kĩngĩ. Nĩ ũkwenda tũthiĩ tũkarĩmunye? Na njĩra ĩngĩ nĩ kuuga kaĩ tũtangĩmunya ũũru o rĩu? Aca, Mwathi agĩcokia, tondũ mũkĩmunya itindiĩ rĩu mwahota kũrĩmunyanĩria na ngano. Rekei ikũranĩre nginya hĩndĩ ya magetha. Twathoma ũguo thĩinĩ wa Mathayo 13 mũhari wa 29 na wa 30, na no ũringithanie na Mariko 4 mũhari wa 29. Kũringana na ngerekano ĩno, Ngai nĩ akanina ũũru wothe, no kũũmunya ihinda rĩtarĩ ikinyu no gũcũngĩrĩrie maumĩrĩra mooru matangĩgarũrĩka mangĩthũkia marĩa mega. Mũthikĩrĩria, nĩ mĩtino ĩrĩkũ ĩmwe ya kũmunya itindiĩ ngano-inĩ rĩu? O hĩndĩ ĩyo-rĩ, nĩkĩ ũũ atarĩ kuuga tũtigatindanĩre na ũũru ũrĩa twang'ethanĩra naguo? Ĩno nĩ lesson ya 9, mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa 2 kana Februarĩ tarĩki 24, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ kĩhumo kĩa mbara ya gũkũ thĩ. Kĩhumo kĩa mbara ya gũkũ thĩ.
Kĩũria kĩhanaine na kĩrĩa kĩ ngerekano-inĩ ĩno kĩa nĩkĩĩ kwarĩ na itindiĩ mũgũnda-inĩ angĩkorwo mwene ahandire o mbeũ iria njega tu nĩ kĩũria gĩkĩ. Angĩkorwo Ngai ombire thĩ yothe ĩrĩ njega-rĩ, ũũru waumire kũ gũkũ? Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 1 mũhari wa 31 tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Ciugo cia Ngai ciguũragia atĩa igũrũ rĩa ũrĩa thĩ yahanaga rĩrĩa Ngai arĩkirie kũmĩũmba, na nĩkĩĩ icokia rĩrĩ rĩrĩ rĩa bata? Mũthikĩrĩria, nĩ tũthome Kĩambĩrĩria 1 mũhari wa 31. Riugaga atĩrĩrĩ: Ngai akĩona atĩ kĩndũ kĩrĩa gĩothe ombĩte kĩarĩ kĩega mũno. Nakuo gũkĩgĩa hwaĩ-inĩ na gũkĩgĩa rũciinĩ. Ũcio ũgĩtuĩka mũthenya wa gatandatũ. Kũringana na Kĩambĩrĩria 1 mũhari wa 31, rĩrĩa Ngai arĩkirie kũmba thĩ yothe yarĩ njega mũno. Thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 1 hatirĩ ũndũ wonanagia ũũru thĩinĩ wa ũũmbi wa Ngai wa thĩ ĩno. Ũũru wagĩũkire atĩa kũrĩ andũ? Tũgũthoma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 3 kuma mũhari wa mbere nginya wa 7 tũcoke tũcokie ciũria ici. Maandĩko maya matwĩraga atĩa wĩgiĩ ũrĩa ũũru wokire gũkũ thĩ? Ũndũ ũyũ wonanagia atĩa ũrĩa mbara ya matu-inĩ ĩtariĩ? No ũrore ona kũguũrĩrio 12 kuma mũhari wa 7 nginya wa 9. Nĩ tũthome ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 3 kuma mũhari wa mbere nginya wa 7. Riugaga atĩrĩrĩ: Na rĩrĩ, nyoka yarĩ na wara mũingĩ gũkĩra nyamũ ciothe cia gĩthaka iria Jehova Ngai ombĩte. Nyoka ĩyo ĩkĩũria mũndũ-wa-nja ũcio atĩrĩ, ti-itherũ Ngai nĩoigire mũtikanarĩe maciaro kuma mũtĩ o wothe wa mũgũnda ũyũ? Mũndũ-wa-nja ũcio agĩcokeria nyoka ĩyo atĩrĩ, no tũrĩe matunda ma mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ mũgũnda ũyũ. No Ngai atwĩrire atĩrĩ, mũtikanarĩe matunda ma mũtĩ ũrĩa ũrĩ gatagatĩ ka mũgũnda ũyũ, na mũtikanaũhutie nĩguo mũtigakue. No nyoka ĩkĩĩra mũndũ-wa-nja ũcio atĩrĩ, ti-itherũ mũtingĩkua. No Ngai nĩoĩ atĩ rĩrĩa mũkarĩa matunda macio, maitho manyu nĩ makahingũka mũtuĩke o ta Ngai, mũmenyage wega na ũũru. Rĩrĩa mũndũ-wa-nja ũcio onire atĩ matunda ma mũtĩ ũcio marĩ mega ma kũrĩa na ma kwendeka makĩonwo na maitho, ona ma kwĩrirĩrio nĩ ũndũ wa kũũhĩgia mũndũ, agĩtua mamwe akĩrĩa. Agĩcoka akĩhe mũthuri wake ũrĩa marĩ nake akĩrĩa. Hĩndĩ ĩyo maitho mao erĩ makĩhingũka, nao makĩmenya atĩ marĩ njaga. Nĩ ũndũ ũcio magĩtumania mathangũ ma mũkũyũ magĩthondeka kĩndũ gĩa kũhumbĩra njaga yao. Rũgano-inĩ rũrũ tuonaga maheni megiĩ mũhianĩre wa Ngai makĩario nĩ nyamũ ya thĩ ĩrĩa ĩtagwo Caitani we mwene, kana nyamũ ĩrĩa ya tene, thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12 kuma mũhari wa 7 nginya wa 9. Nyoka ĩyo nĩ yambire ĩkĩhũthĩra kĩũria gĩa kũrehe nganja watho-inĩ wa Ngai, hakuhĩ ĩgarũre ũrĩa Ngai athanĩte kĩũria-inĩ kĩayo. Ĩgĩcoka ĩkĩregana na ũrĩa Ngai augĩte, ĩkĩĩra Hawa atĩrĩ, nĩ maheni mũtingĩkua. Twathoma ũguo thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 3 mũhari wa 4. Harĩ ũmwe, nyoka kana Ngai wahenirie Hawa, ũrĩa rĩu warĩ na itua rĩa kana egwĩtĩkia ũrĩa Ngai amwĩrĩte, kana ũrĩa nyamũ ya thĩ yamwĩrire. Haha na kũngĩ maandĩko-inĩ matheru, ũrĩa mbara ĩno ĩtariĩ wĩgiĩ nĩ atĩa na nũũ ũgwĩtĩkio, ũndũ ũrĩa ũkonainie na wendo. Noguo nĩ tondũ maũndũ marĩa wĩtĩkĩtie ma mũndũ nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ na kana no ehokwo, nĩ matũmaga wende na wĩhoke mũndũ ũcio, na ona ũthikĩrĩrie ũrĩa mũndũ ũcio egũkwĩra. Mũthikĩrĩria, thoma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 3 mũhari wa 15, ũcoke ũrore ũhoro ũyũ. Ũrĩa Ngai erire nyamũ ya thĩ atĩ mbeũ ya mũtumia ũcio akĩaria ũhoro wa Mesia nĩ ĩkamendera nyamũ ĩyo ya thĩ mũtwe, kaingĩ nĩ wĩtagwo ũhoro mwega wa mbere thĩinĩ wa maandĩko. Ũndũ ũyũ wĩkĩraga ũma wa mbara ĩno hinya atĩa, na oho ũgatũhe mwĩhoko. Ĩno nĩ lesson ya 9, mũthenya wa Jumaine, mweri wa 2 kana Februari tarĩki 25, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ kĩhumo kĩa mbara ya matu-inĩ. Kĩhumo kĩa mbara ya matu-inĩ. Ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 1 nginya ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 3 ciĩika nĩ cionanagia atĩ ũũru warĩ kuo mbere ya kwĩhia kwa Adamu na Hawa. Onakorwo ũũru nduonekaga Edeni, ũũru nĩ umĩrĩte na rĩtwa rĩa mũtĩ wa ũmenyo wa gũkũũrana wega na ũũru, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 2 mũhari wa 9 na mũhari wa 17.
Nyamũ ya thĩ yacokire ĩkiuga atĩ Ngai nĩahenanirie, no ũma nĩ atĩ nĩyo yahenanirie. Nyamũ ya thĩ gũkorwo kuo, torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12:9, hamwe na maheni mayo, cionanagia ũũru warĩ kuo. Koguo ona thĩinĩ wa Edeni mbere ya kũgũa ũũru warĩ o kuo. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Ezekieli 28 kuma mũhari wa 12 nginya wa 19, tũkĩrongoreria Thama 25 mũhari wa 19 na wa 20, tũcokie kĩũria gĩkĩ: mũhianĩre wa kũgũa kwa kĩũmbe gĩkĩ nĩ ũrĩkũ? Nĩ tũthome ibuku rĩa Ezekieli 28 kuma mũhari wa 12 nginya wa 19, no haha tũkwamba gũkinya wa 14. Yugaga atĩrĩrĩ: mũrũ wa mũndũ, ambĩrĩria macakaya makoniĩ mũthamaki wa Turo, ũmwĩre atĩrĩ, Mwathani Jehova ekuuga ũũ: wee warĩ kĩonereria kĩa ũkinyanĩru, ũkaiyũrwo nĩ ũũgĩ na ũgathakara o biũ. Wee watũũrĩte Edeni, mũgũnda wa Ngai, wagemetio na kahiga gothe ka goro ta wakiki ĩrĩa ndune, na yakuti ĩrĩa ya rangi wa ngoikoni, na arimathi, na thumarati ĩrĩa theru, na onigithi, na njathibi, na yakuti ĩrĩa ya rangi wa bururu, na thumarati ĩrĩa nduru, na feregethu. Magemio maku mathondeketwo na thahabu. Mũthenya ũrĩa wee wombirwo noguo maharĩirio. Waitĩrĩirio maguta ũtuĩke ta kerubi mũgitanĩri, na nĩkĩo ndakwamũrire. Wee warĩ kĩrĩma igũrũ kĩrĩa gĩtheru kĩa Ngai, waceragĩra mahiga-inĩ ma mwaki. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Ezekieli 28, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 15 tũkinye wa 19. Riugaga atĩrĩrĩ: ndwarĩ na ũcuuke mĩthiĩre-inĩ yaku kuma mũthenya ũrĩa wombirwo nginya rĩrĩa waganu wonekire thĩinĩ waku, tondũ wa wonjoria waku kũingĩha nawe ũkĩhia. Nĩ ũndũ ũcio ngĩkũrutũrũra kuma kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai ũnyararĩkĩte, na wee kerubi wee ũitanagĩra, ngĩkũingata wehere mahiga-inĩ macio ma mwaki. Ngoro yaku nĩ yanyitirwo nĩ mwĩtĩĩo nĩ ũndũ wa ũthaka waku, nawe ũgĩthũkia ũũgĩ waku nĩ ũndũ wa riri waku. Nĩ ũndũ ũcio ngĩgũikia thĩ, ndagũtuire kĩnyararo ũrĩ mbere ya athamaki. Nĩ ũndũ wa mehia maku maingĩ na wonjoria ũtarĩ wa ma, nĩ ũthahĩtie kũndũ gwaku kũrĩa gũtheru. Nĩ ũndũ ũcio ngĩtũma mwaki ume thĩinĩ waku, naguo ũgĩkũniina, na ngĩgũtua mũhu hau thĩ maitho-inĩ ma arĩa meroragĩra. Ndũrĩrĩ ciothe iria ciakũĩ nĩ cigegetio nĩwe. Nĩ ũkinyĩte mũthia wa kũguoyohithia, nawe ndũgacoka kuonwo rĩngĩ. Narĩo ibuku rĩa Thama 25 tũgũthoma mũhari wa 19 na wa 20. Riugaga atĩrĩrĩ: thondeka ikerubi rĩmwe rĩikare mũthia-inĩ ũmwe, na ikerubi rĩu rĩngĩ rĩikare mũthia-inĩ ũrĩa ũngĩ wa gĩtĩ gĩa tha. Thondeka makerubi macio manyitanĩte na gĩtĩ gĩa tha mĩthia-inĩ yerĩ. Makerubi macio makorwo matambũrũkĩtie mathagu mamo na igũrũ, magathiĩka gĩtĩ kĩu gĩa tha namo. Makerubi macio makorwo maroranĩte na marorete gĩtĩ kĩu gĩa tha. Kũringana na gĩcigo gĩkĩ, kĩhumo kĩa ũũru na mbara ya matu-inĩ ciambĩrĩirie matu-inĩ. Mbere ya kũgũa kĩũmbe gĩkĩ gĩacokire gwĩtwo Shaitani, kĩarĩ mũraika wa kerubi. Makĩria ya gũkorwo arĩ kerubi, arĩ kĩonereria kĩa ũkinyanĩru, akaiyũrwo nĩ ũũgĩ na agathakara o biũ, na atũũrĩte Edeni, mũgũnda wa Ngai, tũrĩa twathoma thĩinĩ wa mũhari wa 12 na mũhari wa 13. Gũtirĩ ona ũmwe wa maya ũngĩaugirwo igũrũ rĩa mũthamaki wa Turo kana mũndũ ũngĩ o wothe. Koguo nĩtũmenyaga atĩ nĩtuonetio hanini ũrĩa mũcukani agũire. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Isaia 14 kuma mũhari wa 12 nginya wa 15, tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ maandĩko maya monanagia wa kĩhumo kĩa mbara nene? Nĩtũthome Isaia 14 kuma mũhari wa 12 nginya wa 15. Riugaga atĩrĩrĩ: hĩ, kaĩ we njata ya kĩwariĩ nĩ ũgwĩte ũkoima igũrũ-ĩ, o we mũrũ wa rũciinĩ kĩroko gwakĩa, ũharũrũkĩtio ũgaikio gũkũ thĩ, o we ũrĩa hĩndĩ ĩmwe wahinyagĩrĩria ndũrĩrĩ. We weĩraga atĩrĩ na ngoro yaku: ngũhaica nginya igũrũ, na gĩtĩ gĩakwa kĩa ũnene ndĩkĩambararie gĩkĩre njata cia Mũrungu, na njikarĩre kĩrĩma-inĩ gĩa gũtũnganwo, o gacũmbĩrĩ ga kĩrĩma kĩrĩa kĩamũre. Nĩngahaica nginya kũndũ kũraihu igũrũ rĩa matu,
ndĩhananie na ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. No rĩrĩ, we ũharũrũkĩtio thĩ nginya mbĩrĩra-inĩ ũgakinya irĩma kũrĩa kũriku. Kũringana na ibuku rĩa Isaia 14, mũcukani atuire itua rĩa kwĩyambararia na kwĩiganania na Ngai. Mũhari ũyũ wongagĩrĩra ũhoro ũrĩa tuona thĩinĩ wa Ezekieli 28, atĩ ngoro yake nĩ yanyitirwo nĩ mwĩtĩo nĩ ũndũ wa ũthaka wake, torĩa twathoma thĩinĩ wa mũhari wa 17, ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũtũma agoce Ngai ũrĩa wamũmbire arĩ mũthaka. Handũ hau agĩtĩĩa. Ũndũ ũrĩa mũru makĩria nĩ atĩ na mwĩtĩo wake akĩgeria kuoya ũnene wa Ngai na kũmũcambia. Kiugo gĩa Kĩhibirania wonjoria kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũhari wa 16 no kiugaga gũcambia kana kũmenereria, na nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa Shaitani akaruta wĩra wa kũrũa na Ngai na ona ithuĩ. Mũthikĩrĩria, tũngĩtaũkwo atĩa atĩ mũcukani ũrĩa wagũire mehia-inĩ kĩambĩrĩria-inĩ arĩ mwega kuma mũthenya ũrĩa ombirwo nginya rĩrĩa waganu wonekire thĩinĩ wake, torĩa twathoma mũhari wa 15. Kĩũmbe kĩarĩ kĩega mũno kĩagũire atĩa akorwo gũkorwo arĩ kĩega gũtiarĩ na wĩyathi wa ma wa gũtua matua. Ĩno nĩ lesson ya 9, mũthenya wa Jumatano, mweri wa 2 kana Februari 26, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ ũngĩthathaiya niĩ. Ũngĩthathaiya niĩ. Muoroto wa Shaitani wa kuoya gĩtĩ kĩonene kĩa Ngai nĩ ũguũrĩtio nĩ ng'ano cia kũgerio iria ikoragwo thĩinĩ wa Mathayo 4 na Luka 4. Jesũ na mũgerania macemania, maũndũ maingĩ nĩ maguũragio megiĩ ũrĩa mbara ĩyo yatariĩ. Haha nĩ tuonaga ũma wa mbara nene gatagatĩ ga Kristo na Shaitani, no wonanagio nĩ ciugo cia gũtarĩria wega ũrĩa mbica ĩyo yahanaga. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Mathayo 4 kuma mũhari wa mbere nginya wa 11, tucokie kĩũria gĩkĩ. Ũma wa mbara nene gatagatĩ ga Kristo na Shaitani ũguũrĩtio atĩa haha? Nĩ tũthome Mathayo 4 kuma mũhari wa mbere nginya wa 11. Riugaga atĩrĩrĩ: hĩndĩ ĩyo Jesũ nĩ atongoririo nĩ Roho agĩtwarwo werũ-inĩ akagerio nĩ mũcukani. Na anina mĩthenya 40 ũtukũ na mũthenya, ehingĩte kũrĩa irio-rĩ, akĩigua hũtiĩ. Nake mũgerania akĩmũkora akĩmwĩra atĩrĩ, angĩkorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai-rĩ, ĩra mahiga maya matuĩke mĩgate. Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, to mũgate wiki ũngĩtũũria mũndũ muoyo, no nĩ kiugo gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Ngai. Hĩndĩ ĩyo mũcukani akĩmũtwara itũũra rĩrĩa itheru, akĩmũrũgamia gathũrũmũndũ ka hekarũ, akĩmwĩra atĩrĩ, angĩkorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai-rĩ, wĩgũithie thĩ, nĩgũkorwo kwandĩkĩtwo atĩrĩ, nĩagatha araika ake nĩ ũndũ waku, nao nĩ makakwanĩrĩria na moko mao, nĩguo ndũkanahĩngwo kũgũrũ nĩ ihiga. Mũthikĩrĩria, twakinyia mũhari wa 6, nĩ tũgũthiĩ na mbere na ĩyo ĩngĩ. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Mathayo 4, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 7, tũrĩkĩrĩrie na wa 11. Riugaga atĩrĩrĩ: nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, ningĩ nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, ndũkanagerie Mwathani Ngai waku. Ningĩ mũcukani akĩmũtwara kĩrĩma-inĩ kĩraya mũno, akĩmuonia mothamaki mothe ma thĩ na riri wamo. Akĩmwĩra atĩrĩ, maũndũ maya mothe nĩ ngũkũhe ũngĩtĩkĩra kũnyinamĩrĩra ũhoe. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ Shaitani ndiga, nĩgũkorwo nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, hoyaga Mwathani Ngai waku no mũtungatagĩre o we wiki. Hĩndĩ ĩyo mũcukani akĩmũtiga, na waraika magĩũka makĩmũtungatĩra. Mũthikĩrĩria, Roho Mũtheru nĩ atwarire Jesũ werũ-inĩ na muoroto wa atĩ Jesũ nĩ arĩ agerio nĩ mũcukani, tũrĩa twathoma mũhari wa mbere. Na mbere ya mũcemanio ũyũ Jesũ nĩ ehingire kũrĩa na kũnyua thikũ 40. Koguo rĩrĩa mũcukani okire nĩ erire Jesũ agarũre mahiga matuĩke mũgate, akĩgeria Jesũ na ng'aragu nene ĩrĩa arĩ nayo. No Jesũ nĩ ahotire igeria rĩrĩ na maandĩko matheru na mũbango wa Shaitani ũgĩtharara. Thutha ũcio akĩgeria gũtũma Jesũ eke ũrĩa gũtagĩrĩire. Mũcukani nĩ ageririe Jesũ na kũmwĩra egũithie thĩ kuma gathũrũmũndũ ka hekarũ. Shaitani nĩ ageririe kũgarũra maandĩko akiuga atĩ angĩkorwo nĩ ma Jesũ arĩ mũrũ wa Ngai, araika nĩ mangĩamũgitĩire. No na gũtaũra maandĩko ũrĩa kwagĩrĩire, Jesũ nĩ ahotire magerio o rĩngĩ.
Igeria rĩa gatatũ nĩ rĩonanagia wega kĩrĩa mũcukani atanyaga gwĩka. Endaga Jesũ amũthathaiye. Caitani nĩageririe kuoya ũthathaiya ũrĩa ũkoragwo wĩ wa Ngai tu. Na nĩguo eke ũguo nĩonirie Jesũ mothamaki mothe ma thĩ na riri wamo, na agĩcoka akiuga atĩrĩ, maya mothe nĩngũkũhe angĩkorwo nĩ ũkũnyinamĩrĩra ũthathaiye. Ciugo ici ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Mathayo 4, mũhari wa 8 na wa 9. Thĩinĩ wa Luka 4, mũhari wa 6, mũhari ũhanaine na wa Mathayo, mũcukani augaga atĩrĩrĩ, nĩngũkũhe wathani na riri wa mothamaki maya mothe, amu nĩnengeretwo mothe na no ndĩmahe mũndũ o wothe ingĩenda. O rĩngĩ Jesũ nĩahotaga magerio maya na maandĩko matheru, na o rĩngĩ Caitani akahotwo. Maita maya mothe matatũ Jesũ nĩahũthĩrire maandĩko matheru kwĩrũĩrĩra kumana na tharĩkĩro cia thũ. Mũthikĩrĩria, Aefeso 6 mũhari wa 12 ĩtũririkanagia atĩ nĩamu tũtirarũa na andũ, no tũrarũa na monene, mahinya, athani a nduma a gũkũ thĩ, ona mbũtũ cia maroho moru ma kũrĩa igũrũ. Onakorwo tũtiagĩrĩirwo nĩ gũtũũraga na guoya-rĩ, twagĩrĩirwo nĩ kũririkanaga ũma wa ngucanio ĩrĩa ĩtũrigicĩirie hĩndĩ ciothe nĩkĩ. Ĩno nĩ lesson ya 9, mũthenya wa Aramithi, mweri wa 2 kana Februari tarĩki 27, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ mũhianĩre wa mbara ya matu-inĩ. Mũhianĩre wa mbara ya matu-inĩ. Nĩtuonete maandĩko mamwe marĩa matũrutaga igũrũ wa mbara ya matu-inĩ gatagatĩ ka Ngai na Caitani. No mbara ta ĩno ĩngĩhanĩka atĩa? Mũndũ o wothe angĩarũire na Ngai mwene hinya wothe atĩa? Angĩkorwo mbara ĩno ya matu-inĩ yarĩ igũrũ rĩa hinya tu-rĩ, ĩngĩathirire ona ĩtambĩrĩirie. No nginya ĩkorwo nĩ ya mũthemba ũngĩ. Maandĩko ona nĩmaguranagĩria atĩ mbara ĩno yarĩ ngucanio ya mũhianĩre wa Ngai. Mbara ya igenyo cia maheni iria mũcukani aigĩrĩire Ngai, atĩ hamwe na maũndũ mangĩ, ti mwega biũ na ndarĩ wendani. Igenyo ta ici itingĩahotirwo nĩ hinya kana haro, no nĩ kũringithania yerĩ macindanaga. Ellen G. White andĩkĩte atĩrĩrĩ, Ngai akĩhiũrania na wĩhia ahũthagĩra ũthingu na ũma. Caitani ahũthagĩra kĩrĩa Ngai atangĩahũthĩrire, nĩkĩo gũkenia na maheni. Nĩahenanirie igũrũ rĩa kiugo kĩa Ngai na igũrũ wa mũbango wake wa thirikari mbere ya araika, akiuga atĩ Ngai ndarũmagĩrĩra kĩhoto akĩheana mawatho kũrĩ aikari a matu-inĩ. Atĩ akĩra ciũmbe ciake imwathĩkĩre endaga kwĩyambararia we mwene. Koguo no nginya kuonanio mbere ya aikari a matu-inĩ hamwe na a thĩ ciothe atĩ thirikari ya Ngai nĩyarũmagĩrĩra kĩhoto na watho wake ndwarĩ ũcuke. Caitani nĩatũmĩte kuoneke ta we mwene endaga o kũrehera thĩ mawega. Mĩthiĩre ya ma ya mũtunyani na muoroto wake no nginya ũtaũkwo nĩ andũ othe. No nginya akorwo na ihinda rĩa kwĩyonania na mawĩko make moru. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White ibuku-inĩ rĩa The Great Controversy, page 498 kana page 498. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Johana 8, mũhari wa 44 na wa 45, tũkĩrongoreria kũguũrĩrio 12 kuma mũhari wa 7 nginya wa 9, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Maandĩko maya maguũranagĩria atĩa wĩgiĩ mũhianĩre wa mũcukani na mũbango wake? Nĩtũthome Johana 8, mũhari wa 44 na wa 45, riugaga atĩrĩrĩ, inyuĩ mũrĩ ciana cia ithe wanyu mũcukani, na mwendaga kũhingia merirĩria ma ithe wanyu. We arĩ mũũragani kuma o kĩambĩrĩria. Ndathingataga ũhoro wa ma, nĩgũkorwo gũtirĩ ũhoro wa ma thĩinĩ wake. Rĩrĩa kũhenania aragia rũthiomi rwake, tondũ we nĩ mũhenania na nĩwe ithe wa maheni. Na tondũ njaragia ũhoro wa ma-rĩ, mũtinjĩtĩkagia. Na ibuku rĩa kũguũrĩrio 12 tũgũthoma kuma mũhari wa 7 tũkinye wa 9, riugaga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, kũu igũrũ gũkĩgĩa mbara. Mikaeli na araika ake makĩrũa na ndamathi ĩyo, nayo ndamathia na araika ayo makĩrũa nao. No ndamathia ndĩarĩ na hinya wa kũigana, nayo hamwe na araika ayo makĩaga wĩikaro kũu igũrũ. Nayo ndamathia ĩyo nene ĩkĩnyugutwo thĩ, na nĩyo nyoka ĩrĩa ya tene, o ĩrĩa ĩtagwo mũcukani, negetwo Caitani, ĩrĩa ĩhitithagia andũ a thĩ yothe.
nayo ĩkĩnyugutwo thĩ hamwe na araika ayo. Mũbango wa mũcukani kuma o kĩambĩrĩria ũkoretwo wĩ kũgeria gũtũma ciũmbe cia Ngai ciĩtĩkie atĩ Ngai ndakoragwo na ma arĩ mũtuanĩri cira na kĩhooto na mwenda andũ, na atĩ watho wake warĩ wa kũmahinyĩrĩria na kũmanyarira. Na nĩkĩo Jesũ etaga mũcukani mũhenania na ithe wa maheni mothe thĩinĩ wa Johana 8:44. Mũgarũ no ũũ Jesũ okire aheanage ũhoro wa ma ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana 18:37, na eherie maheni na gĩcambio gĩa Shaitani, ahote na marigĩrĩrio-inĩ anine ngoma na hinya wake, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana 3:8 na Ahibirania 2:14. Ibuku rĩa kũguũrĩrio 12 mĩhari ya 9 na 10 ĩtaga Shaitani indo ithatũ. Wa mbere nĩ nyamũ ya thĩ ĩrĩa ya tene. Wa kerĩ, ũrĩa ũcukaga andũ a Ngai matu-inĩ. Na wa gatatũ, mwathi wa ndamathia ũrĩa ũhenagia thĩ. Kiugo gĩa Kĩngiriki kĩrĩa gĩtaũrĩtwo ta ũrĩa mũũru kiugaga mũcukani, gĩkĩonania o rĩngĩ atĩ mũhianĩre wa mbara ĩno nĩ wa mawĩtĩkio hamwe na mawĩtĩkio ma mĩthiĩre ya Ngai. Ĩno nĩ lesson ya 9, mũthenya wa Jumaa, mweri wa 2 kana Februari 28, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria rĩa kuongerera. Rĩciria rĩa kuongerera. Gũtirĩ ũndũ ũrutanagwo na njĩra hũthũ maandĩko-inĩ matheru ta atĩ Ngai tiwe warehire ũũru, atĩ gũtiarĩ na ũhoro wa kweheria wega wa Ngai, gũtiarĩ na ũnyihu thĩinĩ wa thirikari ya Ngai, iria ingĩacũngĩrĩirie ũregani. Wĩhia nĩ mũgeni na gũtirĩ gĩtũmi kĩngĩheanwo kĩaguo gũkorwo kuo. Nĩ ũrĩ kĩriga ndũngĩtarĩrĩka, kwĩĩtĩkĩria nĩ kũũrũĩrĩra. Korwo we Shaitani nĩ eheririo kaimana, o aikaria matu-inĩ na athĩ ingĩ mangĩatungatĩire Ngai nĩ ũndũ wa guoya handũ ha wendo. Hinya wa mũhenania ndũngĩaninirwo, kana ona roho wa ũregani weherio. Ũũru no nginya ũrekwo kũre. Nĩguo thĩ yothe ĩgunĩke njiarwa-inĩ ciothe, Shaitani no nginya akũrie mawatho make, nĩguo igenyo iria aigĩrĩire thirikari ya Ngai cionekane wega ũrĩa itariĩ nĩ ciũmbe ciothe, nĩguo kĩhooto na tha cia Ngai na watho wake ũtangĩkirio ikorwo ikĩrĩte kĩũria o gĩothe. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White ibuku-inĩ rĩa The Great Controversy, page 492, 493 na 499. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere. Andũ aingĩ nĩ marigagwo ũrĩa kĩũmbe gĩtarĩ na mehia ta Shaitani kĩehirie rĩa mbere. Nĩkĩ mehia me ma kĩriga na matangĩtarĩrĩka? Tũngĩtarĩria atĩa wĩhia ũyũ wa mbere tũtekwĩĩtĩkĩria kana kũheana ihoto cia kũũnyita mbaru? Ũguo nĩ kuuga nĩkĩ gũtarĩria kĩhumo kĩaguo arĩ ũndũ ũmwe na kũheana ihoto cia kũũnyita mbaru? Kĩũria gĩa kerĩ. Nĩkĩ Ngai ataninire Shaitani o hĩndĩ ĩyo? Nĩkĩ arĩ o nginya ũũru ũrekwo kũre? Nĩ atĩa ũndũ ũyũ ũrĩ wa kũguna thĩ yothe njiarwa-inĩ ciothe? Kĩũria gĩa gatatũ. Nĩkĩ harĩ bata gũtaũkwo atĩ mbara ya Ngai na Shaitani to ya kwĩgwatĩra hinya tu, no nĩ mbara ya mũthemba ũngĩ? Mbara ya mĩthiĩre kana mũhianĩre ĩroneka ĩna gĩtũmi kĩiganu, na njĩra iria mbara ya kũrũĩrĩra hinya ĩtaroneka nĩkĩ? Kĩũria gĩa kana. Gũtaũkwo mũhianĩre wa mbara ĩno ũkũguũragĩria atĩa wĩgiĩ njĩra iria ũtũũro waku ũngĩkorwo ũrĩ gacunjĩ kanini ka mbara ya matu-inĩ? Nĩ kũgerera njĩra irĩkũ ona rĩu ũrona ũma wa mbara ĩno? Wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa na njĩra ironania na ma ũrĩ mwena waũ? Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima na akũhe thayũ. Thikĩrĩria lesson ya 9 yathirĩra hau. Lesson ĩrĩa ĩrũmĩrĩire nĩ lesson ya 10 na kĩongo kĩayo nĩ mawatho marĩa maiguanĩirwo. Mawatho marĩa maiguanĩirwo. Ĩyo nĩyo lesson tũrathoma tarĩki 1 nginya tarĩki 7 mweri wa Machi mwaka wa 2025.
banga gũkorwo na ithuĩ hĩndĩ ĩyo. Mwathani akũrathime na agũtongorie na gwĩke wega.